Ikinya rĩa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko gwĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari nene akĩneana mamwe ma motungata ma thirikari ya kaunti kũrĩ thirikari nene nĩ ũndũ ũtaratanyĩtwo nĩ aingĩ kumana na ũrĩa ũgucĩrĩirie mawoni ngũrani, amwe magĩtũgĩria ũndũ ũyũ gũkũ angĩ mareganĩte naguo na njĩra nene nginyagia gũthiĩ igoti-inĩ. Ũmũthĩ igoti inene nĩ rĩteanĩirie ihoya rĩa kũrũgamia mũtaratara ũyũ wa thirikari nene kuoya mawĩra ma thirikari ya kaunti ya Nairobi. Harĩ cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ Robin Karani akĩregana na mũtaratara ũyũ na mĩthingi ya watho ndũnarũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩa MCAs na spika wa mbunge ya kaunti ya Nairobi Beatrice Sarachi matũgĩrĩtie ngirimiti ĩno makiuga nĩ ĩgũteithĩrĩria gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi na njĩra njega makĩria. Jambo hili litasaidia sana wana Nairobi sasa kwanza kupata zile services walikuwa wanatamani, na pia tutaona mabadiliko kidogo, na nafikiri hiyo ndio ilikuwa wazo letu hata sisi County Assembly wakati tulikuwa tuna angalia kwamba tuko na mashida mengi. Sonko arekiranĩire ngirimiti na minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa igongona-inĩ rĩrĩa rĩrarũgamĩrĩirwo nĩ President Kenyatta, Speaker wa Senate Ken Lusaka na mũnene wa watho Kĩhara Kariũki, ũndũ ũrĩa thirikari ĩteteire ĩkiuga mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire Nairobi nĩmo maracũngĩrĩirie ikinya rĩrĩ. Nairobi County, as we speak, accounts for a quarter of our GDP. So Nairobi is just not any county. We cannot, as national government, turn a blind eye to Nairobi when there is this paralysis. We cannot afford to, because Nairobi is too important to all of us, being the seat of our government, being the capital of our country. Ngirimiti ĩno na kũrĩ ũguo ĩkoretwo ĩgucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ honge itiganĩte. Ũmũthĩ maseneta nĩ magayũkanire ndeto-inĩ ĩno, amwe makiuga nĩ ũndũ ũmwe na gũbunja kaunti ya Nairobi, ũndũ ũrĩa minista wa Marwa ateanĩirie akiuga ngirimiti ĩno nĩ ihinda inini. So we also need to have devolution like the people in Kathwana, in Tharaka Nithi, like the people in Sega, in Siaya. We also deserve devolution in Nairobi. And so we don't accept scrapping of Nairobi as a county. But we're saying remedial measures are needed urgently now, Mr. Speaker, within that period. We cannot afford Nairobi to be dysfunctional. We cannot afford this paralysis to continue, and that is why we're going to work together. So our team as national government will be working closely with the county team. Beginning this morning, they are already working together, PSS, the county secretary and their team. Kumana na ũndũ ũyũ, mũnini wa spika Kithure Kindiki nĩ athire kamĩtĩ ya ũtambũrũkia wa mahinya na ĩrĩa ya watho na kĩhoto gũtabania cikaro cia hamwe na mete minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa, mũnene wa watho ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana nĩguo matherie wega ndeto ĩno kũrĩ bũrũri. Thank you, Senator Nyamunga. Senator Kabaka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.